Wow! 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 Igwe! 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 Wapi shakwe na migeregere kwa Bwana! Amen. Kama na kama tumebaki tumesimama, I would pray to God to use me as a vessel and to help me to be satisfied to leave the glory untouched. Logo shoro ruo the daho ya mukoro mwaruriri ya gai. De dugata hobo ya awa ndikire onete theine wakwa nyungu ya riumba amihokere honokio ngaukinye itura hari mudo inete turugamite oro uguo kiuga as the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. Alone are my heart desire, and I long to worship you. Spirit of the living God, take control of this moment that you have given us to hear from on high. Open our minds to become open and our hearts receptive for your glorious word. Twanono kihuthira githinjiro giki kuguna matu na ngoro ciaria mari wiguano nawe. Tikira guthengia undu wothe ungitonya thiini wa ngoro yakwa ungikorwo urehetwo ni mwitiyo ndaguthaitha muthinjiri munene. Tikira kuhe ngoro ya kunyiha nigetha thinje uria ukwenda thinje. Itegutiga ngai thiini wa ruwa na itegutiga any stone untouched. Ndeithia kwaga kunira kanua ithigi ngiaria uria roho ekwendaga njuge. Tikira gutuka kiambiria gitagatiini ona kirikiro tugucokerie ngatho. Twanona ukirugama na ithwe gatagatiga kihuhukanio kinene na gukerwo andu acio ngai ni amokira. Tikira kweruha kirikaniro kiu muthenya wa umuthi. Leke roho mutheru ngai atuike kiambiria gitagatiini ona kirikiro tugucokerie ngatho. Nduma ngihonera haha, nduma ngitongera haha, nduma ngicokera muoyo haha. Tamaka we nowe ukugocwo. Na tondu gikiro gia tha nikio gikiro kinene ya gutuika ithe wa mundu. Mercy is the principal attribute of fatherhood. Show us your face of mercy and clemency, that by the end of this service, glory, honor, and excellence shall be yours and yours alone. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, we pray. Amen. Bring your hands together and appreciate God. You may have your seats, and God bless you so much. Haya. Jitago Reverend Murithi. Na nikugathiriria wega wa Ngai. Ni undu wa kuheka nyaga gutungata. Ndi muhonoku rucinirwo muthe. Na nikugatha Ngai tondu makiria kuhonoka. Ni ajihokeire maguta matangiitwo. Na akajihokera uhonokia. Uhonokio utangicokanwo uhonokio waku gathira riria thakame ya muru wa Ngai ikoneka yumite tiri-ini ihambite na mutharaba icoke nguraro-ini no koro thakame ya Jesu ndirio yumia tiri-ini ikahamba uguo ta ndogo igacoka nguraro-ini ciake as long as ithini wa tiri uyu we wi murathime and you are a candidate of blessings and greatness coming next year in Jesus name. Na ndireigua ta ngwaria muno ngai andeithie njaria na ndagika nini muno tondu twina kihunjio kinene tonight na ningwenda gutambura Reverend Ben tondu kanitha uyu ni ungi na ritwa riega koro
wawitire GKM nigetha wetu gathungu wa kama ministry nigetha kanitha wa gwetu ukagano nono wa thekire ritwa ria kugikira ria Jesu nigetha ona tungirigwo nuwe hokeiro wiro yu ngai witu akagocho thine waguo ugai duga teno irorathimo na nigenete because the church has been built on the comfort of the scripture. Diaketo tu thine wa prophecy todo prophecy nirithina todo dogetuiria muona fi uria kuga na ni wega muno it is a pillar of ministry no no ure mone go challenge uria nabi oiga todo hata kuga ni ngai oiga no gikeno kiria kiega ni kanitha wakito thine wa mureithi na muthinjiri ngai todo muona fi akiruga mahaha raini ya kyurinai contrary d every mukuo hari akona oige kiria ona matiri ndu mwega monaga monaga oro uru na no wega meka guthambia kanitha but the greatest tragedy ni tondu riria mona uru mationaga wega they have been blinded by judgment never to see anything glorious nikio mundu mweta go Isaiah ndari ogo ngihariria kiongo kia umuthi which will be very short kiretwo do good and finish strong ira mundu ucio ngi do good you will finish strong Ika wega ni ukarikia wina uhoti. Hari gathuri kamwe kari na wega wa Ngai. Na gakirero kega getago Isaia. Gagitumwo gakere mundu itago Hezekia ni egukua. Na tondike nda kuganwo muno rugongoro akwao. Gathiaga gakagirira nguo njira. Nigetha gakinye ndumiriri nigetha gakere muthuri ucio weto Hezekia ni egukua. Na agithia gitwara ndumiriri na ni wega to ndumiriri yo yari ya Ngai. But now Ngai ni fani todo mundu gwito Isaia atwarire ndumiriri Ngai amuhe no ndamenyaga ucio atumwo kuriwe ni hari handu macemanagia na Ngai kogwo Hezekia atumanirwo agitia mugambo wa ndungata no thiini wa nyumba yake ni hari na kigongona so he just stand around and he knelt down and did a supplication to God na kira Ngai ukihonokia ndu atumanite ndukae gutumana ma ukinina ririkana kaundu kega daneka ira mundu ucio ki do good god will remember you ririkana kaundu kega daneka ujitikirie ndura ndure muoyo ririkana kaundu uwe Isaia toi ririkana kaundu uwe my wife atoi ririkana kaundu uwe muthuri wakwa toi ririkana kaundu uwe athamaki a bururi matoi ririkana kaundu uwe Ngai Reverend Benny atoi Ririkana kaundu uyu Reverend Murithi atoi. Ririkana kaundu uyu tondu hari handu tucemanagia nawe. Kira Ngai ni kuri muhianana wetagwo Nehu Shitani. Uria wacurite the bronze serpent. Na riria mako mathirire na mirimo ya nyoka yathira. Andu magitua muhianana ucio wa the bronze serpent. Ati niguo Ngai yao. But the glory had departed. Magitigirwo kinyoka-ini meroreire. Nyoka ciathirire. Na nyoka yare ya kuhonia ndu murimo wa nyoka. Riu mirimo ya nyoka yathira matigiro marorete haria. Hezekia agithia kimomora giothe na agigite. Akira Ngai ni ndacokirie riri waku riria wathiete na nyoka. Koguo ni undu wa muthi nyongera 15 years. Hezekia Isaia agithie njira akorio ni ndumiriri. Coka o hau aganirwo. Uthiwire muthuri ucio ni egutura muoyo. Ngai akira Elija ni na ndu ngiri mugwanja. Mataina mereire bari kana makamumumunya ni joy this generation that God has given to JCM ministry irrespective of what people may think we have thousands of people who pay allegiance to God bere waigwa uhigikite no tari mwega ririkanaga Ngai niyo imaundu ngiri mugwacha wikite magituma pio agagukira tutana turn the page of 2024 era mundu ucio ringi umwire ni God, remove every carryover in this crossover. Chokero mwire, may God eliminate every carryover in this crossover. Gayaroleka, totigakue oduonoriku. And I beseech you, brethren, by the mercies of God. Dokaerokuwa bitterness. Degato maona ni othigua Ngai. Thiena goro the ruta ya Kristo. Na takwera mareo karia ni maga agotea. Because they will see the image of the Father.
Let me surprise you today. Ngai akiomba igoro na thi ni hari undu ekire. Akiomba cuba ino imaratathi na itiri na imiti na itakataka. Oigire let there be. Akiomba miti te ino oiga let there be. Akiomba irema iria cia gutiyo. God said let there be. Akiomba Joe na Maria mari ha manene. Ngai oigaga let there be. No riria Ngai akinyire kuomba mundu oigire let us create. Now food for thought. Hindi iria Ngai oigire kugie indo icio ciagiire itiahutirio ni Ngai. No mundu ni ahutirio ni Ngai. Na kiria kiahutio ni mundu ni gitigagwo na fingerprint. Koguo ngirora ng'ombe ndiri fingerprint ya Ngai. Ngari tiri fingerprint ya Ngai na ni njega. Utoka nduri fingerprint ya Ngai na ni mwega muno hotuma tutungate. No mundu ahutio ni Ngai. Riria Ngai yombaga ni atigaga fingerprint. Korwo ni marua no mero mena kiara na mena kirore. Marwa mothe mena fingerprint. Maandika o haha iguru. If undelivered, return back to the sender. Mundu wothe utana delivwo. No tana kinya haria Ngai aramutumite agatuike. Muraika wa Ngai arokugira. Agucokie riko. Wekwo facelift. Wandikwo ria keri. Utumwo. Na rita riri ni ugakinya kuria dadi arenda ugathie. Mwathani Ngai arogocwo. For those of us who never became what God ordained us to be, I'm telling you, brothers and sisters, by the mercies of God, ate todo kuona mwina guraro cia Kristo na ciara cia Ngai uria wamumbire haria uiketio ni ruo na thina na resentment Ngai ndagatuma na we ni akarehe todo ni mwei wa githima ni athia nginya muriko wakio na agakuruta haria na kinyita kia uru. So eliminate bitterness, eliminate strife, and may you have joy. Do good to each other. Ogena stecha na kirugama utagia Kristo. And I assure you, soon before you realize it, you are going to become what God ordained you to become in Jesus' name. Let's appreciate God for that. Ndegweda kuthimati koine because of time. I don't have the luxury of time. Na gari yohoro wa finishing strong. The Kenya bego makie, goire ate, tukihara gererio. Luka inyanya, verse number 1-3. Gwere, tia doothe, mekuruga 2024. Todo mwaka wa shukuru wareka, tia doothe madhi akira adhikiu kiki. Hidiri ya wane kora, wina roho wita kwa stagnation, roho wa delay, roho wa setback, roho wa rejection. Riawe korera ni olatere, datira stia ya haneno. Oto kiruga magana, toka ina tokiruga ya mwaka. Tokiruga mwaka huu, mwaka wa bwana. No karuga no kahana oria last year ahanaga igakoro ina difficulties koguo kirathi kire orari no kiracokerire koguo kuri andu matekurwa kirathi kira kiki no ni ndiraho ya Ngai oria turagire na CBC ate mundu athie high school ari primary na Ngai eyu ndufani ate mundu oima 6 ari magafai hada gothie 6 7 agathie junior high na ari primary yao Ngai arotuma oria oro hau uri uhotanire ho no gocerwo ho. Aya, jirete kuona mudhuri omwe. Let me ninya takuthira ngerekano. Jirete kuona mudhuri omwe. Ari ona kanyamu. Na no kanyamu kega. Na Ngai amuhe kindu kingi na dahoya Ngai amuhe ido. No to ido tu. Amuhe ido na ritwa. Ritwa ringi kondu ido itangika. Ai kondu ngithi handu rugame ohuo urie na ndurihe. We know kyo tarihete uri onena ni ne bazwi umagara ni kuriha yani ona imuhuko mutheri koguo ona andu mangigukora magutunye ngari na bia na thimu oguo hana we humbere mahuti mbere na thutha umere mbere ya andu ukuhe uthuti na ngari na uri no nywe ni tondu ware to ringi kama undu indo itangika. May God give you that nigana mumuthi thega thithika kisho ni njega tondu thina ndure dignity. So may God make you rich nigana ngoro cianyu cihare Ngai na mihuko anyu ihure bia na meciria magie ugi Jesu ndaikaraga wareti ati watokania kuraraja kuona ihurie Jesu ngoro na wina kanyamu muhuko withini wa chopa ugithikanitha wito wanyiri ugage Jesu ni Ngai na wara ndikiri kahonoka. This is the gospel. Tugetikire thina prosperity na tukanagio damwira may you prosper kiu ni kirekanio kia Ngai wito may you prosper more no mutigetikire indo icio mukuheo cikoya riri wa baba tondu ticio ciatumite baba twethe. Mudhuri umwe kwa ya gari, are na Mercedes,
S600. Na oimetetheka akuhete nyina kimuruta thibitari tekugweta haha aremete guthondekwo ni tondu wa thina wa breathing system respiratory issues gicia kumutwara thibitari wa Nairobi akakani na riria acomokire tondu ngai ni akenda gukuririkania he is in control tondu ona tungithie gwakwa uthiage mbere ungithie as far as gate ini hau ojeterere getha njuke nigetha njuge uhingurirwo ona gwakwa nyumba tungithie gutonya we ni ni ungeterera donye tondu nginya kwina ngui ta kui na thitima ndu imudagirio ha thino ni ya ngai ni wakirie thitima na tukiuma ni wokaria horie ndugaticwo ni maundu ngai ni oihara tukoimirira. So that day muthurisha gicomoka na ngari njega muno mungu muraihu muno S600 formatic na jite farafara agikowe ndoi ngai muno na nyina egitigia thutha akomete agiteriera na matingigura oxygen ngari-ini makahingura gicicio akahurwo ni heho makahinga gicicio akagariera magekira air conditioner ni undu wa mai mai si magatonya githuri mahuri magatuka flooded akana ta muri na covid akiaga undu angika neno hoti no ngai enda kumuhonia ucuki dogo riwe hau thutha hayuka kanda yari na nduthi ndiari nginya marugwa nginya insurance ndiari na ndiari na igoti no gavesti ka yero yukite egerete mwena kwanja nduthi iyo yari beni kukuru kwa mbere kwagerete haha na kungi haha kuu no uge ni tukutuku no uge ni ngari ihobani yuka egerete service lane nao magerete service lane riri ayathire kwa vatiki mundu wari na ngari ndungu ngithi kwa vatiki akiro we toga kwa barabara na kimuthindikania mundu wa nduthi ni kumaka tondu ramenya no agirwo any time na he mundu ungikugambira ona ta kuhutitie wigu uhane ta thimu ya Nokia uhinyita rototia ukahurukio ni mwathani ndaga ba tu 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 lu ikimaka ikimaka muno kyende sorry na mundu ina thina ta mundu othe ginya dadi na chief ngai arore kamugetwo mutari na mwitiyo nikirikanirio kya ngai witu mugaka manyoba na moture mukagura ngari ni tigatoro ni ageni na mutikaheo ngari muri akuru ati mutirona bara mukaheo muri anini mugatheria na mugathie thika menya kuri na ngai murugamaga nake ndukaheo nyumba ya gorofa wina arthritis ati uiguage ndo ngi merugongo ugecira ni kwa ngai na ni gwaku ngai egukuheru wina hoti wa kuhamba nigetha ngai witu akagocerwo kuo na mutugo mwaganu mono we mundu munini ta handu hangi ndiragerete twi na bazu Reverend Ben haitugecagi muthenya wa ira tutengerete ati riu ngoragwo ndiho gwitu gwatanga haria ndageraga ndina nguo imwe mwiri wothe no nguo imwe ndugereko miaka ria ina iguru kana thi kana thiini yari o nguo imwe tere ya mwathani ndengerete maguru matheri ngithie cukuru ndageraga ho mami agithie gutua kahua madamu ucuthiria agitengerania hamwe naniä gutari kindu gitutengeretie ngera ngai haha no ngagera ndina riri wa baba na ndigakwä itonete wega wa ngai witu riu ni uru muno ningä oho ngagera riu ningä kägå hura maguta utigete ngari nyumba riu mutengeranitie å guo å mwe nä mbia arahå ra maguta nä getha mathira thire cholesterol å rä a å ngä aratengera nä kwaga to caitani no må gå rå ki niä ngwenda må finish strong ä ra må ndå å cio å ngä you must purpose to finish strong nä å ru må no korwo wä må hå tu wä na thä na å thiä gwä ndagä tarä akwandä kä re white meat na red meat na blue na grey meat nyama cia marangi mothe å thiä wandä kä roho atä higo ini ngå kå thamaki ngombe harä a hatonekanaga handå wandä kä ro kä ero na gä tithiraga nä kani atä ona kä rehwako kambukä two agä å ka kuma gä thä njä ro å kandä kä ro icio tara abondi å kera ngai mandingä abondi rä rä a å gathiä å tonge wathiä kwä ndagä tarä hingå ria maitho akå rora å guo kahinya rwara akwä ra gambe kamba akwä ra kuma å må thä ndå kana rä a thamaki ndukanarie ori wa afodi nitaba kona ngoma kire yo wa afodi akuhikira nita okite guko gucumikio dera ngai muka finish strong na mutikana hikiro kindu muki afodi mutikana hikirwo kindu muki afodi uka hikiro kero te nyuage thabai wa gethaka wandikirwo thabai niguo ri nyuaga nie ngwira ngai witu rera tutare ne twakirire irie no tutiete to negetha tuherithio tutiete to negetha tuturio koro
ndamwirara mahingeirwo na hinya uria ngai ahete na maguta maria ahete ne ndamuhingorera kiria muhingeirwo angikorwo ni kigocithagia mumbi wakio angikorwo ni kigocithagia muheani wakio kiria ngai mwina ngatho shaitani enda kumutanga ni athie ndoro-ini ombe twake twa ndoro tarumi aria ange tugiage amombetwo ni muhiano wa ngai ndakana mahutie ni baba mwathani arogocwo muthuri ucio agicomoka ngai andeithie ndikoimenja uria ngwendaga kuga na tondu pastor reke ndihorerere kururia kihorere uguo na muhoere jaria kahora takanoni takanoni munini wakanoni munene muthuri ucio na ngari yake athiete na ndoi ngai ngwende na hariri madiko makwa Luke chapter 8 verse number 1 kuthoma basigire dikjikare thi ando aya nduthi mahetuka magithie muthuri ni amarumire muno no mena hero vito matirikinya na helmet marahuro ni heo na matirakorora na meja no aria ake me thini marathi maturitwo ni mwiri mahingiritwo ngari ini ngari ya milioni tafote oguo riria makinyire haria engine na to ngai ni aninaga mwitio to kwiragwo Jehova ni athuire mwitio aria tei magikora na kehe ungimunene kumukira witagwo rais koguo mwananchi akapatana na mwenye nchi Lugwa shemani ya nake. Tadotha makidu lugwa managu wanaguo. Akero mukae kando. Mwenye inchi. Ako aria. Si area. Ako aria. Kura adhuri mehoma tathekaga mahana ajaja haria. Mahana tahekidu kimako meire tareli. Kura letekinyo kari wandiki kila murakaria. Kama hitandiri yena umudu murakaru piyo hana kihiga. Magikyo haria bere. Ohoti wa modo shoge tuwa tuhu. Aikarete hau mwena ena gari na mamimuru waru. Where every breath is a bargain. Akirete hau mwena. Duthio eri agiuka. Oe ki inaka dasi. Tadu mwena gai na omu gakinya. Nitadu kurea muthi yaga. Muthi gakinya bere ya mwene. Ona tugonyo kete. Tugadhi tuwe kete yoguo. Na no tugatonya. Gai itoro tuigwirada. Akinya hau agithi kuhetukani oni le gari eri abere. Akigua guoya. Agishia kugera mwana uyu ngi agikora ngari ni ahinguro mirango muri wari ngari ni ria ndungu oimire agituria maru kimwa ndaguthaitha ni kuhitiria ndakwira uru no ndikuririkana gakwina muthenya uki wa kuonana ipo siku ya kuonana maana jinsi haya maisha ni foleni na kila siku twasonga kimwa ndaguthaitha brother witikira unyite cucu ukuire tondu nduthi ni hetukaga ria jamu ya neneha onako ndire ihenya ngai aroreka mugacaini thini wa thina mutikano ime thina ine mutonge muikare thina ine mutongere thina ine mucabithie thina mucoke mutonge muri andu mena hadafu that way nimukayana gaito cia nyu mutegoturuo to nimukaga ni baba uhete na no acigire reke timu na ituke kigongona yani muthuri wina maundu make ndonia mukoro wake arutuo cucu kadio kimuigirira haha ta mwana kwanja kila niti kuguru haha mudu aduthi cucu aikarire itangi arorete na thutha anyitetwo ni ndereba wa nduthi agikimunyita njohero uguo takana gakwitwo na ngoi agithie nake na tondu nduthi ndiri jamu kwagire na kiundu nigetha jamu wigie akimuku akimukinya wagakani akinya wagakani akiruta showe thimu ikihurwo akineanwo magikinya kuo ri mukuru uria ari mwega ndahoya ngai witu o hari ori you must shine mutigature thina ini no mukoima thina ini tikura tinyomboka hinga tinigetha urogire dirisa tanyomba iho ndaikaraga thika itarihaga kanda iho tuikaraga nayo igathii gicagi yari cingo igiri na thina yari na murango ngai agiteithia tukaraga nake hau next single room athie kwao githumo akindigira yake na yakwa ngigia na double room thuru thina Meto rea na murango wa thini no kobore si double da kobrete singo na ke singo mahiga athi gicagi yani gitigo na nyumba igiri ku radio dio kire ke higa yakwa gera murango wa thini githi waka deno iri haga to semana gi na ke giuma na ko tiru ndumone ni angika tondu ino da ke higa ni hingure riu thina watu mire ke na nyumba ya double riu dararaga gwakwa gathi sitting kwa neighbor ginya ria ngai ngai adirikanire inye murutaga indo cianyu andu angi marie mumatigagira ithaku cianyu ngai ni akareka mugatigirwo ni angi
tondo tiri ndure kimenyano ngai ni akamuhe rikirikaniro kya ngai witu mwarani ngai arogocwo. I want you to cross over without carry over of bitterness. Tutonye to ina ngai na muya moko na iguru ngai witu akamatia mukaika ta ndo ari gathie na mweta roho agathaithika kiu ni kirikaniro gya baba madiko maroiga thine wa ifuku na nimuje tikiriti uthome because of time kindly. Luke chapter 8 verse number 1 nago ikinya atiri ihinda inyinyi riathira ati ni athiangaga akihukuraga matura ona mecie akahujagia horo ria mwega wa uthamaki wa ngai akiuheanaga kuri andu uyo ni Jesu waimagaraga githia akiheanaga horo kuri andu ara mamuthikagiriria na tora twero haria ni miha tini mathiaga o mucio mucie Jesu abiriria injiri yake oro uguo agithiaga oro mucie na ni gukena ni tondu wa ngai wa compassion tondu atumaga ona mutego thikwa mundu mucie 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 uke tondu ria kunengera mundu mutu ndumune ya mutu tare uniform umune ya mutu tare irio which means ugeraga thina wake ukaunina ugatoroto ngaga wake nyumba uguo niguo Jesu witwekaga ati ni athire o mucie na tondu gwikana wega ni kurehe uthamaki mwega na wa gutura agithia kimaheaga muoyo na kuhujia uthamaki wa ngai. But there was a tragedy here, brothers and sisters. Hakero atiriri verse number 2 nao ari ikumi na eri mari hamwe nake ni kuri andu makoma ordained from the pits of hell na mamuriro tu kwa ngomoro uguo magutangage na makumbrimngage down daho ya hatikanage na andu tacio thiini witu aya ni arutwo mamuritwo na makaihuria na roho na makahe ohoti wa kurangiriria tungauro na daimono ciothe na ni mathiaga na Jesu matiratiguo no Jesu no wahuchagia keana gohoro makinya mucie makaruga manja Jesu aingire aheane ohoro aheana kiboreke ohoro wake arikia makoima makamuoya matiamuteithagia kuhunjia ũhoro ũyũ mokĩte kuo na nĩ ndĩrakenie mũno nĩ kuona atĩ nginya mũndũ wĩna thĩna akĩruta ciringi 50 nĩgetha itangĩgũra mũtu na 50 yake ndĩombirio tondũ nĩ oĩ we ndahana arutwo acio 50 yake can create a life of difference in another person. Aya matigagwo nja Jesu akĩhunjia tondũ nĩ mamenyaga nĩ indo aratwara ti kũneo araneo hatirĩ mũcara ona andũ a nja amwe arĩa moimĩtwo nĩ ngoma njũru na arĩa mahonetio mĩrimũ yao aya nĩo Reverend Ben aroiga atĩ nginya manyuaga na makarĩa indo ciothe ngananie tũkamagĩra irabu tũkarehe kwa ngai na ũndũ ũcio ũkarehe mbara nene tiga rĩu acio maroka gũkũ Jesu arĩ nao nginya marutĩtwo ngoma njũru na ngoma njũru ĩkaga maũndũ mothe moru kwakora nĩ mũndũ ũmwe e wiki no hana rijioni okorwo nĩ mahu arutĩte maingĩ mangĩthondeka cukuru ng'ima okorwo nĩ kũragana oragĩte andũ aingĩ ũkĩra military okorwo nĩ gũtihia ngoro atihĩtie ũkĩra hitira yani ũngĩthiĩ gũtara maũru make nĩ maũru maingĩ mũno na no moneke ta marahaka kanitha gĩko no Jesu arĩ na andũ ta acio because these people nĩo matũmĩte Jesu witũ agoka ndũkanareke mũndũ agũtuĩre ciira angĩkorwo we ndagũkuĩrĩire angĩkorwo magũkũrire na thĩna nawe tũria Jesu tarĩ ũngĩthiĩ haha obici uge ũrenda kuona Reverend Ben werwo ndarĩ kuo na ekuo ũthiĩ ũndũ ũngĩka no wĩtĩkirie ndarĩ kuo twatirio kĩmena mũndũ wĩtwo Frank tondũ akarĩtĩ bazu ndarĩ kuo na biũ nĩ wamona nginya harĩa akĩaria teke tu njarima nĩ ngũkua ehe ndarĩ kuo ndũgatirio ũgĩtangĩka okorwo ndarĩ kuo ndarĩ kĩ ndarĩ kuo ona niĩ nĩ thomaga nĩ thiaga cukuru no ũkore gũkũ tũgĩthoma nĩ tũrahingũra cukuru gũkũ ngai nĩ gũtũteithia tũgake na university cia nanja tũge na thukuru ya theology gũkũ ĩbundithie ũhoro wa ngai oro gũkũ tũkwaria na tũthathuri aya ngai atũteithie ingĩgoka gũkũ gũthoma rĩ na ndĩreka theology rĩ njikarĩte harĩa ũngore rĩ ũnje atĩ kamwana nĩ aramira na ethwa gũtũ rĩ niĩ ndĩ mũrutwo tha icio ũngĩthiĩ gwakwa mũciĩ ndigutagia na kora ndigakora ngĩtindĩ ngatonya ndingĩthiĩ kwĩra mũtumia wakwa tĩ mwathani aroikara nawe na mũriũ witũ nawe nĩ kũruta indo tũkarĩa hamwe rĩu kũrĩ andũ mahanaga ũguo matiaseparĩtaga makahota kũrutithia mwathani wĩra. But I'm telling you today, ni hari na atumia marutĩtwo ngoma njũru na harĩ ũndũ matũmĩtwo meke nĩgetha ngai akareka marigĩrĩrio mao na ma Jesu maga finish strong. Bwana Jesu asifiwe. Andũ a nja amwe ao arĩa moimĩtwo nĩ ngoma njũru na arĩa mahonetio mĩrimũ yao ũmwe nĩ Mariamu ũrĩa wetagwo Mũmagidali na nĩwe ũrĩa woimirwo nĩ ndaimono mũgwanja na arĩa angĩ nĩ a Joana mũtumia wa Husa
uria wari murori wa indo cia Herode na Susana na ange aingi aria mamutungatagira na indo ciao a mari partners no ndima horo indo cio wothe nyuma horo wa mutumia uyu wetagwo muka wa Husa Johana muka wa Husa murori wa indo cia Herode. Let me surprise you. Ngeka study no hoi ni rangenirie muno tondu Jesu aciarwo Herode arikuo na ni turiga ni kikiagiritie Jesu Kai orage Herode aturie Jesu ati Kai afozire kuoya Jesu akamuhithe Misiri ginya Herode agakua ukarigwo Kai aregete guthengia Herode niki tondu ari mundu mwaganu nigetha Jesu ature na thayu Kai ni wa mufango ahana muthuri wi hawe tago Charles wire tura na mathabu Kai he mathabu ekite akamenya Herode ni daimono theri ino ni ngoma theri igukwirathana no kiria kuri ngomeno ni ndogu akimenya ina indo nukira Kai ekire oigire ati Herode ndakoragwo ambe athukume nigetha Herode akua indo ciake itigiro Johana atungatage Jesu nacio ati Johana uria wahusa murori wa indo cia Herode wirakare kuma Jesu thutha na muteithigi na indo ciake na kinyarira Jesu ariukire ucio ni wambire kumuona mbere Petro mekundu mehithite na ndurika iringi Kai no atume mundu rutaga indo ciake akamutunga muthenya wa kuriuka gwake do good and finish strong mwathani arogocwo ati marutaga indo ciao mari partners ndiciragia uhoro wa compassion na gwika wega mwaneka ta riu reke hinjike kaundu kamwe tu ndakuhunjia undu ungi ndihunjagia muno hunjagia tandu a TV ini ndagika ithatu Kai akonekana by the way ndiri haha ndimuhunia uhoro ndi haha ndimucumikie mandiko moigaga ati gukera ni amahutagira ngamwira mwathi gukoroka ngarenga rucio moka mweterire thii na mbere mugatura mukaga haha ona supopera mwiroragira ni kutigiria haria hega oriria ngambugia arakua ikarengeka no goka kuona rucio kuna mutigira gatagati-ini ni mukanjita hindi ingi nigetha ndimutige mugikena tondu gukena ni aria mahutagira maundu maya na ihenya ni ngwenda haha ngie na andu 17 njike ngerekano ino njikare thi. I love using illustrations nigetha thomero Genesis 47 tina ndagika ithathatũ itigarĩte andũ maramenya nĩ andũ twĩro ndire ngĩtana magĩte 17 people narũgame ha thutha kĩgongona-inĩ tũmabungurie mathabahu nĩgetha nake Njoroge wa keyboard andorere Genesis 47 verse number 5 mahiga andũ 17 namba ya ndũrĩrĩ yahinga nĩguo kwĩragwo mũrango nĩ ũkahingwo Dore edition ni siakinya. Mudu mwenye darire ura wi madhafu. Ako sawa. Dikwenda makiria ona mudu ona omwe. Amefika. Na mutika dare ho. Ni wega. Mamgeja kurathime. Nika kurugamia hindi wengi. Thank you. Hare muthuri umwe ngihuburiro Genesis. Ndimwonie gwika wega ni kurihaga. Na ndikumuhunjire tu na maandiko. Kumuhunjire na maundu marame ground nigetha muhote kuriti kihunjio giki no ria Kai ekaga muthuri umwe wari muthuri wari mutongu ari na ngodu ta ici ngodu cigana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Adewele ni meye heri, eh? Tone kia iyo. Aya. Mudumu ya heri ya tu? Very good. Mudhuri omwe, na umake gerekano yono mono. Agekua, agetiga aboli kubina mogo waja. Akirasia nasia keitha tu, goi maishimo kagayana, ulea gumuira. Mundu ria mukuru haha ndie kuhuthira mundu tau nikehuthire mundu ta murata wakwa uria tuhunjiirie first second service nuthu witagwo mofam ukaha mofam tugukwamura tuhunjagie nawe rware keto appreciate mofam uyu kahaha akira mundu ria mukuru rugamo hau brother theine wa goi maisi 17 ugathi na nuthu yacio oya nuthu yaku
Tara ehe utigathie itahikite nuthu. Ni uhikie nuthu woe. Si akuhikia na ndugathije. Oya nuthu yacio. Demon is the power of giving. Tara nuthu. Ana mogo taraji karethi. Kana mwana mwana gutara murugameni ejikarethi. Muhujie. Nisiarema. Nisiarema. Then mudu gwitwo nene ukahanguteithie. Nene joyera kademwe ha onokone acha. Ngonie mathafu mangai. The power of giving. Nigetha wona weka wega uga finish strong. Toro kirio hea na ngai yagucokeria. Oya ndugwimwe hau. Rei mare mo ario ake kugayana. Goi maisi ukayathuri ari haha, ukayathuri ari haha. Kujani tu na msichoke. Gumurutithia wiro yo kwamuro kavugo damurirwo. Tondu mura murugame na murugambe ukaiha hiyu muri. Nene ukahana na buri yaku. Adoya mare mo ri kugayana buri. Tondu igite uri amukuru. Akuwe nuthu. Wa kere akuwe one third. Na wa gatatu akuwe one over six. Nuthu gicujige ithatu na gicujige ithatu. Makigeria mathafu macio 17 is a prime number. Digigai kona ngoma ona digigai kona ki. Tukimigaya. Riu makora muthuri wari mugi. Kuciari mukurino. Makimukora makimwira awa. Twatigirwo ni baba witu. Goi maici tugayane. Na ni iregire kugaika. Ugutwika atia. Muthuri uyu aihuritwo ni wega wa Ngai. Akinyita goi ma yake. Na muthuri uyu ndari wa family ino. Akinyita ngoima yake akiambata nayo akimera lekei ndimuhe nigetha igaike akimanekera ngoima emwe amanekera ngoima emwe cigeige 10 na cigana 10 na inyanya rucia na oguo ri muthuri wetagwo mofam oya ciaku nuthu ni 10 na inyanya nuthu niki ngoima kenda koja oya ndurumetheri hatiri mwati ladies where okay sawa oya kenda mutare wega 1 2 3 4 5 6 7 8 9 hura weru na ri mega kumia buratha tucemanie ruare oya kenda cigitigara cigana igitigara kenda muthuri wa kere buratha ka haha akimwira nawe thini wacio ciuma ho 18 nuthu yathie na your brother nawe woe gicunjige ithatu one third ya 18 ni cigana ni ithatu Wewe koi maila tato haha. Ndoko ga muati we. 1 2 3 4 5. Heno motana thie. Good. Agethi kuri ucio ngi. Wa muisho. Akimwira oe 1 over 6. Gicunjige ithathatu gikumina inyanya. Ikumina inyanya. Gicunjige ithathatu kya. Gicunjige kenda a ninth ya icio. Ni cigana? Gicunjige kenda ni cigana? Ndukagai ngoima ciaku igiri. Hagitigara ki? Hagitigara ngoima imwe. Nene ngoima iria utuheire. Ngai akimucokeria. Ngoima ciuma ikumina mugwanja. Ongerere imwe cia ika itini. Igaike kenda ithathatu na igiri 17 hatigare emwe kiri ukaneana ngaini ngai ni agagucokeria nigetha uga finish strong riu munyaka wari haha ngoma ikarite thi mari kioguo makira na muthuru ni atuteithia nituikio kaundu magitinia gicemu kia ngundu yao makira gathuri thie ukarithie na ukariage kou riu nene ariage kundu ataciaritwo aracagirio kundu atagoranite Gwika wega ni gwatumuge na igai kundu taciaritwo. Ainukire na mugunda kundu ataciaritwo. Ndahoya Ngai wega wothe mwaneka. Ugatuma mathabu magire na kiria gikenyu gitigathie. Mwathani Ngai arogocwo. Jikira Genesis. Ndacha kwa niciathira piu. Nigetha thome vacio ya Bible mutikoige ati aririe. Na ndanahunjia. Genesis 47. Verse number 5. Ndari kihano. With a reverend to inoke tuke hwaini nake muthamaki wa misri akira joseph atire nake muthamaki wa misri firauni akira yusufu atiriri ru tondu thoguo na ario athoguo ni moka
kurewe furuli wa misiri ni wao good kwa reke maikare goseni mwenore mwega muno wa furuli yes agikoro gatagate inikao ne hari na andu ehoti matue akurithagia mahio makwa Joseph ne ashokire agitonya ithe Jakubu akimumenyithania na muthamaki nake Jakubu akirathima muthamaki wa Misiri verse number 10 Jakubu akirathima muthamaki wa Misiri akimugira uhoro agicoka agithie Mwathani Ngai witũ arogocwo as I come to the conclusion of the word of today aria moerugano ra Jusufu ari beloved kana mwana wendetwo ni ithe Jakubu na ni undu wa ithe amwendete ario anyina mathie kuri ithia uhiu na nduru cia ithe Jusufu gekanini ndigatigagwo mucie na gakanengero rwiga rwa irio gatwarire ario anyina kuri amareithagia na uria mathiaga na mbere na kuri ithia niguo maraihagiriria Roru wa thira, yeki ya thira, igokari ya thira, ni mathi ya deeper, kushari ya hanene. So every day he was going further to reach them. Na todo, ni aruta kawira murito, ario anyina makiaga goro ya gatho. Makiaga goro ya gwekawega, the attitude of gratitude. Makiona kahega kakatura na mzae mosie, niko kea kukana nagairo mugunda witu tu ingodo, tugithiko reithia, nika koya mugunda wa fafa. Aikonekana nekerero igoti na ihenyo huo dadini arakendire muno kangithio huo no kaneo mugunda wa mzai na tondu wa horocio magicirirera gukane kauru makinyita gathuri gaka kamwana gaka kareheirio muthenyo ucio magikanyita magatonya thini wa ikundi kya withike wi muoyo koiri mare ari hauri ari ria mai magegaikia ho maika kamwana kairi maini ria withike wi muoyo ngai akireka ko hatari mai Gai ni aka hoithia mae mage ko drown I call issues kana wagi kana ndora kugia goro no inenehe igutwe overwhelmed gai ni aka reka iri mari akurire ugaikio rega ko ritari mae ni getho ga survive tondu mudu othe wina kioneki ndagaku atatuikite kire gai amwiri ni agatuika ndakana tuo wa mathara aikio iri mai ni gai akimunyitirira ena kuria thi matano nyita tiri mamucokie e hari athi ngwiciria boy iyo ikomete oro uguo Ni arori ya igoro irima. Ege siri ya hale adere tonika ina mirono ni mai brother. Da ina magero de irima. Ege siri ya ndare kia runo kiora guo. No gaida amo beteka ina mirono ale irima. Amo beteka ina mirono ale onene ini. Kwa huwa dage koro yo umye gainake ni arima odumaritu. Na gainare zigi zigi. Ta imagine dage koro yo huwe yo kadumeta kwa Ishmaeli. Nimo ya Ishmaeli ni ya. Ishmael ale mwana wa hagari. Uri awaingatitwo ni Sarai wa Ibrahimu. Tondu Ibrahimu ni arenda kairitu kehwanegere to ni muka. Aona muka aga mwana kimuteithia msaada. Kimunege kairitu kaunti yo nigetha reka heka ndukangiumia. Riria anyitire Sara akingata Ibrahimu. No, Sara akingata Hagari. Amwira athie Sara muthikiririe ndigerekano eno. Sara anyitire mai na ando ihurie cuba agikinyia nuthu. Toto akinyia mai haha mego kinya haria juja mashoke wona ihuria ni magakinya Muranga riu endaga makinye thika matingicoka na matingikinya Muranga makwire hau nigetha boy ene kue ndikanagire mugunda wake kwe kirire mai mangithirira keno akimunegera mai matari manini matigathirire haha choke na matari maingi ndagakinye destiny ni kuri andu mahano huo na no magwikeka wega kanini nigetha okorire weruini ndakwira ngai ni agathethura githima kahiga kareta gwo Ishmael gathie hare mathire mai mathira nyina agite cuba she was frustrated but I'm telling you this you can be frustrated But God is never frustrated. God can be disappointed, but he will never be desperate. Gai no arakare, no otire hedi akomatha. Gai ni agatuthura githima, handu utangigerereria. To mai ni mobetwo ni Gai. Hari ateire cuba ya mai, hakima githima getagwo birira hairoi. Gai amwonera githima ri, manyua mai magithie magituika andu. Riu muthenya uyu, Sara asiara Ithaka. Ithaka asiara Jakubu.
Jakubu asiara Yusufu na Yesiao. So sara mwana ora madaga kwire weroinde niwe wokire Yusufu ke irima nigetha akahonokie to nikangiathikirwo mundu wari wa guikio handu niwe wahonokirie nyuboro iyo to ngai no atume marware uikuhonia hekari tugathire handu ke house garo mwene nyuba kirwara akimera gwito nikuri munafi Samaria no ngithie gwake no uhone magunamani ndahoya ngai akareka no wage ugikorwo wi drop out no ngai no akweke yundu ugathondeka solution igituma griko mira kindu cia ndu marie hatari kindu regu naho nigetha mutuke harvest kuriyo na kegeya kuhe harvest lishima irio ware wakuragwo ni social sara no ware wakuhonokia ciana cia sara thiru Yusufu makimunyita makimutwara Misiri Yusufu athie Misiri na mathina maregerire ndigucokera haha ekou mamwedia dakoe ringi mugunda wa ithe kana kaundu takau Yusufu e Misiri aneneha na tondu ari wa kumaheaga irio rucio nijo ni mathire makihuta makiaga irio makirika na Yusufu no dareho magikinya hindi makihuta bururi mugima magituika bururi wothe no uthire Misiri makagire irio tondu Yusufu ra maheaga irio kuri athire no ku irio cingiuma mathi kwe Yusufu amahe irio mugunda uria matendaga Yusufu akoya nikio mamuingatire Yusufu akimahe mugunda oro bururi wa Gosheni nginya ithe wakugaira Yusufu mugunda ni Yusufu ahire ithe mugunda na kira Jakubu uka ngumenyithanire na muthamaki na ni ngatuma urie no nyue mundu wanagwika uru ndukamukue muno ni ukamuhe mugunda ni ukamuhe wako nigetha umonie kwi ngai murugamaga nake nginya muthenya wa kugerio mwathani arogocu ihoya riakwa no riri korwo ni tukuheo harvest thiini wa mwaka wa 2024 twirirwo kiria mundu ahandaga ni akagetha no ni no hoe ngai atuike lenient atume tukagetha nginya kundu tutahandite mukaheo ngundu citari cianyu mukaheo magai matari manyu mukaheo thayu utari wanyu mukaheo riri utari wanyu Yusufu ndari koro iyo ndarikia ni undu wa wega uria mekite makimuikia oka haha ameka wega ni hari ciugo Yusufu amerire ndikumuhe irio ci ciothe nginya mungirire Benjamin oka ri ngamuhe rwiga rwirugima tugithikurugia mwaka if you know something that is broken I can't know mundu wina thina nginya wa ngoro mundu wina thina wa kimucii mundu turitio ngoro nginya wiri ni kuria rutaga I call you a mudu we hofatarite ngai muno utuko wa muthi thie uke nake tondu no twage kuheo irio ci ciothe tungitiga Benjamin na thutha thie imuke nao ni gungururia nginya akwa othe nginya othe gungururia ari othe mego akwa juke nao nigetha ndigatige Benjamin na thutha nigetha thie nake ndukanatige mundu na thutha nigetha cigane uka nao othe irio cia thira kururia ni agoka na uhuru ni agoka ukwatu na andu othe umarehe ngai ni turuge mwaka uyu twi hamwe na ngai gwika wega gutikora ni gutukia ngai na wona weka mundu wega umutinagiria gicunje kia muoyo waku tusimame mbere za Bwana kabla nipatie praise team and as we prepare to give na dear reverend haha atuhe the final blessing kwenda gukwira undu uyu wa gukumiriria ni kuri kamugeka kaigagwo handu nja wa nyumba kandikitwo welcome kamugeka ta karia ke haria na niko keraga mundu karibu nyumbani no mugeka wa nyumba wa thiini uko wihinga to andu aragia no gaka ke haja keraga mundu welcome agendi moka musio sio niko marangaga gakara mera welcome uyo taragiria mundu mukaruta iratu mukauhe gitiyo na tondu thi ni hana uguo mundu wothe mwana welcome utongaini no thamakini wa ngai ngai akareka magatiga iratu barabara gutiri mundu wiha ugaturio ni kuga welcome na gwikana wega migeka yanyu ndikarangwo ona eja wa nyumba sometimes preservation is painful mheshimiwa preservation niko edit okedia cd farafara utekomenya o asiwe tagiria cd ni makurehera kura
mwikaranithie na mundu ungi wekaga maundu ta macio. Preservation is painful, but love the process. You might be in the oven, but remember God is still in the kitchen cooking on you. And when you are done, he is going to throw you out and tell you, well done, good and faithful servant. You are faithful, receive the promise and the reward. Ogethi barabara ando maretuya campaign ni mweka campaign ni na mukiende indo cianyu ameda furniture na adamana aria give everybody mwekiripa ucianyu na kufarafara hari undu mwekaga ni onyo ngumutiga nayo manyitaga kiratathi kihana mugeka makandika kaboni na maritu amayo na kiria medagia migunda na thimu na spare na juri cia mitwe makahariria ciothe no matano ya kiratathi giki makia behari ya farafara mabaga guturikagia marima kigathecwo na marima kigaturikagio na marima ni undu wa ki undu wa mbere gitikahuro ni ruhuho kiunago lugere gatagatini tari gicungi number 2 gitigatinio ni ndurika gituike mugeka riri akuona maundu maragutorikagia muturire ini dukamake mugeka wa nyumba nduri marima uturaga urangagwo no kiratathi kiu kimarima giturakirira iguru marima mari uraturikio ni magatumo tuke uplifted and because of that you will be preserved na storms of life shioka makobe mamuturira moka matigakuruda marima mari awagereire mari mathondekiro thini waku riera nire kahituka rithimwe na uri ungi your heart is God's temple. Your heart is the ground of God. Sometimes your heartbreak is a groundbreaking. Heartbreaking becomes groundbreaking. Nigetha ngai akemwako toru groundbreaking nikuhariria kiya. Ngai ni aramuhariria na rucio ni mugatuka kiria baba witu endaga tugatuika. Give us a song and worship. Jaora isokirere nereranogia. Zaura meri washade ne monitore burekera makinya makwa na lenya meoderi toke kona orupere dako yakaida zaura ishokirere kuhoya na undu wa thaci akunyike ama muthingu ire ikirite tha ona cia muciari we utaturwagira bara na ishoki na itharaita ria kugwatio tondu koro ni ria kugwatio mwene rio no arigire bara ya rura na tutweke akumerio gatagatini ka uru no muti waku wa bara ti wa kuhoya turwagira tugatorania ria maragira maundu maritu the business community ni tondu wa maundu ginya ma dola yoga atuma muthamaki guturika ngio kwao kukama preserve muthenya waki huka ni ungenene wanyitire Musa ukimuhangira gatagatini ka ihiga kimwira mutha ndakuhitha gatagatika mwatuka wa ihiga nigetha ngerere thutha waku kigwetaga ritwa riaku
na hede o wakiririria wega wakwa ni uri wonaga. Sometimes being between a rock and a hard place is a place of experience. It is a place of ecstasy. It is a place where we see God's manifestation. Between a rock and a hard place, in that place may they see and behold their God in the land of the living, in the name of Jesus. Leketo preserve one way. To tithie gweka wega ni tondu ihuria ngai ritire riahuna. Ihuria ngai ritire miscarriage. Nirega kinya muthenya wa kuohoka. And these people are going to become what you ordained them to become because they have the fingerprint of God. Their letter must be delivered. In Jesus' name we pray. If you are there and you are not born again, kama uko hapo na hujakata kauli ya kumfanya Kristo kuwa Bwana wa maisha yako, tuketi chini. Kama uko hapo, just take a step of courage and come to the altar. Tugetikire tu kumiririo na shugo. Thondeka ngwataniro ira itagwo yama hatari na itheru. Njoo kwake Yesu, nawe ukombolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto. Ukitaka kuona ngambo ya pili ya mwaka wa 2024, njoo kwake Yesu. Njoo kwake Yesu, uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto. Ukitaka kuona ngambo ya pili, njoo kwake Yesu. Uokolewe, njoo kwake Yesu. Uokolewe, Yesu ni daraja ya kuvuka mto. Ukitaka kuona ngambo ya pili, njoo kwake Yesu. Uokolewe. Amen. If we can fail to appreciate Reverend Mureithi in a great way, tunaweza kuwa tumekosea. Nikiwa nimeketi pale nimeandikia Mofam Nyeri region, you are so lucky to have a powerful man of God. Mureithiwe wa hairuo 2-bedroom ni thina, na nida hairuo muhujia wa Nyeri ni thina. Amen. The nocio uri thini wago urokurehera kindu uririkanage wagirire kindu thina ini ucio. Na tondu mutiraringa 2024 na thina. No, no one is crossing in pain. Mutirakira na ruo. Tutirauga maundu na kuria mbere menywe. No ruo ini rwanyu. Ni muri oyagwo wega. Ah we ndui ure wa ngoroga we. Na ni waiya kanya mugakwa turaririe ira. Ira ni turatu arite Reverend Mwangi mathiko kuria kariwa. Ah at Reverend Mwangi guy. Ah no ni ndia kwirire kanitha wa Isioro nitengenezei mic kidogo yinuke. Ni ndamwirire kanitha wa Isioro. Mr. Mwangi ni arakuithirie ukawao. Na ni ngikuithia cucu witu ugutrumire mathiko. Na ikuru turoka tuthiete kario wa Muranga muthenya wa ira turacoka turarigiriria na Elias aratutwara handu hega muno na Reverend Mureithi heka nyamwaya no ni agenia nigetha karigie no raumete nako na itana hoera ndwaya maroka gwitikira Kristo umuthi kiria gya tumire Gaia preserve Ishmael. Gaya preservaga Ishmael negeva approvere idhawa wetekio. Because Abraham was the father of faith. Edaga komu provera that I, God Almighty, can begin life where there is no life. God wanted to prove to Abraham that I can begin life where there seems to be no life. That is why out of the well that he made for Ishmael, a generation was established in the desert. Gayakia bereria mweo handu hatakorago.
akegusi andu handu hatari toria Mr. Charles mokire Kamakis gutakitwo mundu agiukagita ha Kamakis hakigea town itagwo. This is my prophecy tonight. Where there is no life in your life, God will begin a well of life. Kapogo tana kagweta adekie nako. Besa inesiaku haria wonaga itiri utoro. Gayaro somora matano mamwe. Amatwe githima. Kiria gikagucia besa haria hata sikorago. Ogima ine mwaga kwa mweri haria hakogiaga muno. Gayaro somora kega kamwe. Ga function wega gukira ciega iria ingi. Gaso mutiranyita gayaro to makahigo gaku gatinde kange gathakame wegega ntumekia tumwe twa ngoro yaku ri kamwe tukaro hinguka wega gatume karia karafeiraga gacoke muoyo. Are we together? Ciana ine ciaku icio reciria ni go fail gayaro nyita umwe. Wero ini wa ciana icio urona ri umwatuike githima. Wale watakosa usiku. Ni wangapi wa watakosa usiku? Ambia mwenzako, I am forgetting my desert. So that I will come my harvest. Weno watu ujiria wega muno mureithi. Kamwira tweterere kesha nigugutwara handu ri ngugu ngima wiwi. Munapenda Reverend Mureithi. Simu mpigie makofi mazuri. Amen. Ero sio getweka tabazu. Mwira tiga ukuneka githima. Mwira eheria kufuriri mainere ya mae. Mwira rekia andu othe manywe. Tondu gutiri urari hio. Najua wachungaji wanastukaga sana kupeana madhabahu. Ati ndio wasinyaganywe na huyo mwingine mwenye amehubiri. Wale ni wangu ni wangu. Na wale ni wake ni wake. Na wale wa Martin ni wa Martin. Nikiorona kanitha witu wa engineer. We na sade igiri. Na drone your video ni Pastor Frank. Ukinyanete yate. Na nikuwa heho. Na maihuiri yate. Ali amari anyu ni anyu. Kiteti huwa. Abia mwenzako. Ondoa insecurity. Ona atumia. Tika ikoheja ate mudhuri daka iyo. Koroti wago ikara. If the fate is that. Okoroti wago ikara. Liwa lako he stress na noa kwe. Na dhuli marama kaona mtu miaha isha duthi. Kwa jakuone duthi ya mudu ena githuli. Tarora kanitha wa injinia hari ole Yohana. Look at that church. Na ikona sande mbili, ini sande ya pili. Amen. Ngaria. Sini Mungu. Kaka niko. Praise the name of the Lord. Tiga kuhejiyo ni maudu muno. Na dukegu watere maudu muno ni mewa kuruwalia. Especially mwakoyo turadhi. Abia kurega regeria. Na mutie kuhie kaneidhu. Yaduli mahana adhi itima tiga kumenyeko. We aso kakena. Kutire modo di itima siresi ora. Akaji ya kudhiani ya nawayasi ya di itima. Aikuwe haria mwaki ukinyeti. We kenaga ekatea. Azo ka uria ukenaga thitima cia menuka pa ukauga wow. Wa mwara mwako ine uga wow. Na ibio no tukuhenie. Uruware na tukuhenie. Tukwira twa meririo ni thamaki Friday. Na twata hekwa ni neve na gutiri undu ngika. Amen. Ambia mwenzako hii mwaka tunaenda. Wacha stress. Nie kiria kiajikira hinya. Ni kuona andu matwa itwa. Lea kuruga mwaka mena Kristo goroine. Kile kimenefurahisha ni kuona wazee wameamua kuruka mwaka na Yesu moyoni. Kuona kina mama wameamua wataruka na Yesu mwaka ujao. Koroha liki idu mwagi ya kia goro. Niosio mwekira goroine siyanyo. Wakati naona hata mama kama huyu mzee akikuja kwa Yesu, roho yangu inafurahia sana. Kwa sababu you will finish strong. Tika kumakionea maho no kire tene.
atulia mararugara meciriri ri wendu agirire tondu wa honoka umuthi aria mokire rucine na aria mokire hwaine mari hiru irihi wa Kristo gutiri weiciri susu tu gata ngai wahota kuruga ruga wahota kuyo hacuka mukaruga na mathe wa irio kuria tonya kuo tugata ngai mahinda mari otigetie magutura muoyo ini uyu tondu kiria kiafata ni muoyo guka hari Kristo kwenda kumwira muoyo tukoragwo naguo ni thiri na turihaga Kristo tondu we ni atukwirire ithe tumurihana kumuturira muturire Kristo na nie ni njoi haria mutangira kinyire mutari ahonoku riu ni mugukinya kiria mutangira hutirie mutari ahonoku riu ni mukuhutia aria mutangira guciririe mutari ahonoku nio mekwanjia kumuhurira thimu kiria kiamukenia hari we honokio uyu ona nywe kigwatirei nigetha muturi ohonokio nataka tuelekeze mikono tunapowaombea ombi la toba na nataka ufungue kinywa chako waambie Mungu awadumishe katika upendo wake. Ambia Mungu alete mwisho uchungu wao. Alete mwisho vita vyao katika maisha. Ambia Mungu abadilishe hatima ya maisha yao. May he make them what they were supposed to become when they are in the land of the living. Ambia Mungu awasaidie, wadumishe wokovu. Neema ya Mungu iwabebe, watembee na Mungu kile ambacho tumepata katika wokovu. Hata wao wapate sauti tunazosikia katika wokovu zianze kubadilisha zile sauti walikuwa nasikia duniani. Roho zao zipate kile ambacho tumeweka katika roho zetu ambacho ni cha wokovu, ambacho ni cha Yesu Kristo ndani ya moyo wao. Father, we pray for them. May they be preserved for a great day. Umetuambia hapa utatuhifadhi kwa sababu ya siku nzuri. Mashimo waliotobolewa rohoni mwao, sasa wacha ya kale yaliwaweka vizuri ili wakutumikie. We pray that they sustain and live in Christianity. May they copy the wellness of Jesus Christ. May the power of the Holy Spirit influence their hearts for this path. We thank you, Jesus Christ. Nataka mseme Bwana Yesu. Naja kwako. Naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Na kuanzia leo. Na kuanzia leo. Nimewachana na dhambi. Nimewachana na dhambi. Nimewacha njia mbaya. Nimeacha njia mbaya. Ili nikufuate. Ili nikufuate. Ili nikutumikie. Ili nikutumikie. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Hurumia moyo wangu. Nipatie mwanzo mpya. Nipatie mwanzo mpya. Wa maisha yangu. Wa maisha yangu. Nilipopotea. Nilipopotea. Sasa naomba unirudishe. Sasa naomba unirudishe. Katika wema wako. Katika wema wako. Damu yako Yesu. Damu yako Yesu. Iniokoe. Iniokoe. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Unipende. Unipende. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Ninaomba Yesu. Ninaomba Yesu. Uniondoe. Uniondoe. Katika kitabu cha hukumu. Katika kitabu cha hukumu. Na uandike jina langu. Na uandike jina langu. Katika kitabu. Katika kitabu. Cha watakaoishi. Cha watakaoishi. Nitatafuta neno lako. Nitatafuta neno lako. Ushirika wa watakatifu. Ushirika wa watakatifu. Kujua. Kujua. Na kuelewa. Na kuelewa. Kwa kinywa changu. Kwa kinywa changu. Nimekiri Yesu. Nimekiri Yesu. Kama mwokozi wangu. Kama mwokozi wangu. Kwa jina la Baba. La Mwana. La Mwana. Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Nimeokoka. Nimeokoka. Na nimefurahi. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mioyo hii ambayo imetamani njia zako za wokovu. Kama kanisa tunawapokea, tutawalisha na kuwanywesha neno lako. Tutawaonyesha njia ya huruma na utu, the gospel that you preached in the world. Nao wanapookoka, ninawaombea baraka. Kilichopotea duniani warejeshe katika ufalme. Kuanzia leo wapokee katika neema yako. Watakapokuita uwasikize, kwa sababu wewe ni Mungu pamoja na watu wako. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Simameni kwa miguu yenu. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Wale ambao wameokoka kuanzia leo, nyinyi mmefanyika kiumbe kipya.
ya kale yote yameisha kuanzia leo. Leo uliuga gatini yeduraga. No ni Kristo uratura goroini yakwa. Mwitheme uru na mundu. Mukumagie Kristo na kumwetha hede ciothe. Wale ambao ni wazee mtaona Mr. Charles Jenga. Sisi tukikukopokea hapa tunaanzana na wewe hapo. Hata kuingiza kikundi cha wazee, tumikia Mungu hapo ukiwa mzee. Pastor Ngena ako pale. Ukihitaji membership ya kanisa, najua wiki ijayo ikienda kuisha atarudi ofisi, upate namba yako ndio tukujue. Ili tujuange hapa katika hili kanisa tuko na fulani. Kwa sababu sisi, kwa sababu hawa watu ni wengi. Sisi ukufuata na namba, na ndio unasikia wale watu wametoka London. Ako na namba. Ndio mudu umete London, no akikoro na namba. Na wewe umete kehuguro na duri. Amen. Wale ambao ni wa mama, bado mtaona Pastor Ngina ama Madhe, wapi Madhe? Ako hapo. Huyo mama atakuingisha ushirika wa wamama. Na kama wewe ni kijana, Karanja na Kamau wasimame. Huyo ni Karanja ule na Kamau ako hapa. Muingie kikundi cha vijana, muanze kushiriki pamoja, we work in fellowships. Na kama umefiwa, kama wewe ni mjane ama wewe hauna mke, tuna kikundi cha widows and widowers hapa. Na widow mmoja anaweza simama. Najua Kate ni mgonjwa sana, na mumuombee kwa sababu amepoteza sauti, aligonjeka growth ikafunga sound pipe yake. Tumuombee sana. Nimemtext asubuhi and we are praying that Kate atapona na atarudi kanisani. Kwa hivyo mtaona yule mama, kama wewe umefiwa ama ume bibi yako hayuko umekufisha, utaona huyo mama ili na wewe uingie katika kikundi. In this church everybody is important and we take care of everybody. Na sisi huangalia kila mtu. Kuanzia leo nitawaambia kama Yesu alivyosema, nendeni na msitende dhambi tena. Mafuta iko hapo, utaguza jipake hapa na useme asante Yesu kwa sababu ya kuniokoa. Halafu utaenda uketi pole pole. Tukimaliza ibada nyinyi msitoke kwanza, mtabaki hapa. Pastor Frank na Pastor Martin, Pastor Joan watawaongelesha. Tunapendaga kuchukua namba za simu kwa sababu ya kufikia washirika wetu. Karibuni katika ushirika wa huruma na utu. Tuwapigie makofi mazuri wanapojipaka mafuta na kwenda kuketi. Nekoriodo igorogo kira fedha na dhafu. Wendo wa mundu na ngai wake. Neodhakane irie mutorire wakwa. Neodhakane irie mutorire wakwa ngai. Neodhakane irie mutorire wakwa. Neodhakane irie mutorire wakwa ngai.